Kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ nĩ ũratambio icigo-inĩ citiganĩte, mũingĩ ũkĩhinyerio kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyanĩria itanya rĩa kũhumba gĩcunjĩ kĩnene gĩa bũrũri na mĩtĩ. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria maya, nyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ macokanĩrĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ya kĩndũire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Cironga. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũnini wa komishona Nyamira ya mũhuro Florence Obunga oritie macibũ gũtigĩrĩra o itũra rĩna natharĩ ya mĩtĩ kũrĩa mũingĩ ũngĩona mĩngũrwa ya kũhanda hatarĩ mĩhĩnga. We have instructed all our chiefs and assistant chiefs to ensure that they establish tree nurseries at the locational level so that we are able to have enough trees to plant during this rainy season. Hĩndĩ ya ũhandi ũyũ mĩtĩ ĩtanyihĩire 2,000 nĩ ĩhandĩtwo, itanya rĩrĩ kũhanda mĩtĩ 12,000 thukuru-inĩ ũyũ. We intend to plant 12,000, a total of 12,000 in the same compound because they have big piece of land, and most of the purpose for the planting will be rehabilitation and protection of the wetland. Mĩhang'o ĩno ĩhanĩkĩte o rĩrĩ ĩtanarikĩtio kũrĩ mũingĩ wothe gũtigĩrĩra nĩ mahanda mĩtĩ hĩndĩ ĩno ya mbura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngunjiri wa Wanjohi.